Tariki 9 mweri-inĩ wa 10, President William Ruto ararekereirie ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩgiĩ kwamũrwo kwa Mũnyori Bukku ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wabici-inĩ ya President. Hamwe na wĩra ũrĩa Mũnyori ehokeirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mĩcemanio ya President ona kũheana ũhoro mũkinyanĩru wĩgiĩ mĩbango na mĩtaratara ya thirikari. Mũnyori amũrĩtwo thikũ nini tu thutha wa President William Ruto kwamũra mwaria wa tene rũhonge-inĩ rwa borithi Charles Owino ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ya rũhonge rwa ũkinyanĩria kana National Communication Center. Rũhonge rũrũ rũrĩa nĩ rwerũ rũtanyĩtwo gwĩkĩra ũritũ maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Kũmbwo kwa rũhonge rũrũ gũkĩrĩkana kwaya gũkorwo nĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩrĩkanaga gĩtũmi kĩnene kĩarĩ kumana na wagi wa riboti nginyanĩru kuma kũrĩ thirikari. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana gũtukania Akenya na makĩria ciũria iria cireyumĩria arĩ ciĩgiĩ ngũrani ya wĩra ũrĩa Charles Owino ahetwo na ũrĩa wa mwaria wa thirikari, gĩturwa kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ Isaac Mwaũra na kuonekana arĩ ta wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.